Oriri a Kenya aingĩ mathiĩte na mbere gũkorwo magĩtetia thirikari ya Mugathe President William Ruto. A Kenya ona matahũmũkĩte nĩ ndeto ĩgiĩ finance bill na magoti marĩa marakorirwo makĩongererwo. Rĩu ningĩ ndeto nĩ cirĩkĩtie gũkorwo ikĩũmbũka atĩ o thutha wa mĩaka 10 Mũkenya o yothe gũkũ bũrũri-inĩ handũ wa kĩrũma nĩ arĩbataraga kwĩyandĩkithia werũ ta Mũkenya nĩguo thirikari ĩgagĩkoragwo ĩkĩmũtambũra ta raiya wa Kenya. Ĩno nĩ timĩario yakwa ĩndĩ nĩ mĩario kuumanĩte na mũtongoria wa bũrũri Mugathe President William Ruto akiuga atĩ kandi iria igũkorwo ikĩheanwo nĩcio maisha number nĩ igũkorwo ikĩandĩkwo atĩ nĩ ĩrĩkoragwo ina chip ĩrĩa ĩrĩkoragwo ĩkĩ-expire thutha wa mĩaka 10. Itana kumenyithia ndeto ĩno makĩria na nguonie nĩkĩ gĩkĩ President William Ruto ningĩ arĩkĩtie gũkorwo akĩrehera Mũkenya na itũmi iria agĩkoretwo akĩruta kana gũkorwo akĩheana nĩguo akorwo akĩrehe ndeto ĩno. Na makĩria ngorwo ngĩkuonia ũrĩa a Kenya marakiuga thutha wa kũigua ndeto ĩno na ĩrĩa ĩrĩkĩtie kũmakia andũ aingĩ mũno mũno. Niĩ no ngũheo na gĩtĩo kĩnene mũno makĩria wĩtĩkĩre gũkorwo ũgĩ-subscribe thĩinĩ wa YouTube channel ĩno itũ na ndũkariganĩrwo gũkorwo ũkĩta notification bell on nĩgetha tũgĩkorwo tũkĩ-upload marĩa maragĩkorwo magĩthiĩ na mbere gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, ũgagĩkoragwo wĩ wa mbere gũkorwo ũkĩmenya ũrĩa bũrũri ũregairiũra. Kuma rĩrĩa bũrũri wa Kenya wagĩkorirwo ũkĩgĩa na wĩyathi, katiba nĩ yugaga wega atĩ mũndũ atuĩkaga Mũkenya na gũciarwo na nĩ abataire kũheo motungata mothe ma gĩthirikari ta Mũkenya angĩciarĩrwo gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya, kuona ũcio nĩguo bũrũri wake. Mũkenya o wothe akinyia mĩaka 18 nayo gatiba ĩgagĩkorwo ĩgĩtarĩria wega ta wega atĩ mũndũ nĩ abataire kũgĩa na gĩbandĩ, na kuma hĩndĩ ya ndemi na mathathi gĩbandĩ waheo nĩ kĩagaga gũkorwo gĩgĩtũmĩka warĩkia gũkorwo ũkĩhurũka na bamĩrĩ yaku ĩgagĩkorwo ĩkĩheo death certificate. Thikari ya President Muhuru kũhwĩra Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ augĩte gĩbandĩ nĩ gũcenjio na kũheanwo namba ĩmwe ĩrĩa mũndũ arĩheagwo gũkũ bũrũri-inĩ nĩguo mũndũ akamũkagĩra motungata mwanya mwanya ategwĩtio maratathi maingĩ. Na President Uhuru Muigai wa Kenyatta akiuma wathani-inĩ mwaka wa 2022, President William Ruto nake akĩingĩra nĩ acenjirie ibandĩ na agĩkorwo agĩciĩta maisha number, ĩndĩ mũgarũ na huduma number kana gĩbandĩ gĩa kawaida. Ibandĩ cia Ruto nĩ atĩ o thutha wa mĩaka 10 ĩrĩkoragwo ĩkĩ-expire na orithi ya Huduma Center gũkorwo ũkĩ-apply gĩbandĩ kĩngĩ o thutha wa mĩaka 10 rĩrĩa yagĩkorwo ĩgĩthira. Ndeto ĩno nĩ ĩrĩkĩtie gũkorwo ĩkĩhaũra a Kenya handũ ha kĩrũma, na amwe makanjia gũkorwo makĩũria nĩkĩ kĩragĩtũma Mũkenya akorwo akĩheo gĩbandĩ gĩcoke gĩkorwo nĩ gĩgũka expire, kuona gĩagĩ expire na gũkiuga wega ta wega atĩ Mũkenya ũcio nĩ atiga gũkorwo agĩtuĩka Mũkenya wa bũrũri ũyũ wa Kenya na gũkorwo atĩ ti Mũkenya nginyagia agĩkorwo akĩ-apply gĩbandĩ kĩngĩ, kuona thutha wa thirikari ya President William Ruto gũkorwo ĩkĩona a Kenya mena ciũria kĩondo rita hakinya nĩ ibandĩ. Mũndũ gwĩtwo Mugathe William Ruto nĩ akoretwo akĩyumĩria na agĩkorwo agĩtarĩria ũrĩa mũbango ũyũ wa gũkorwo ũgĩcenjania ibandĩ gĩkĩ kĩa maisha number kĩanina mĩaka 10 atĩ no nginya ũgagĩthiĩ ũgakĩ-apply kĩngĩ. Nĩ atĩ andũ nĩ maragĩcenjia cura mũno, na atĩ thutha wa mĩaka 10 cura ĩyo wĩnayo ndũgũkorwo wĩnayo thutha wa mĩaka 10, na agĩtarĩria wega atĩ no nginya ũkorwo ũgĩcenjia gĩbandĩ. Maya egũkorwo agĩtarĩria akiuga atĩ tribes cia Somali mũno mũno nĩ makoragwo magĩthumbũka mwena wa ibandĩ, na agagĩtarĩria wega mũno atĩ thirikari yake ĩgũkorwo ĩkĩ-ensure atĩ Somalia kana a Somali nĩ magĩkorwo makĩona ibandĩ ici na njĩra njega. Ndeto ĩno agĩtarĩria wega nĩ ekuonekana akĩrora mwena wa mũndũ ũgwĩtwo Mũithĩramu, na agĩkorwo agĩtarĩria atĩ ona Ithĩramu nĩ a Kenya na matibatiĩ gũkorwo makĩoneka tarĩ magaidi, na kuona atĩ mbica nĩ ikoragwo ĩgĩteithia mũno mwena wa gĩbandĩ o mũndũ arĩoga mbica thutha wa mĩaka 10. Nĩ ngũkorwo ngĩquote ciugo ici cia mũndũ ũgwĩtwo Mugathe President William Ruto augire ũũ, ngĩquote: Every Kenyan should be treated equally. We have changed the old policy and have concluded the policy document beginning May this year
They will no longer be waiting for people who want to get their IDs. The president told Muslim leaders, I will issue a policy document to ensure I have a mechanism. I'll ensure a policy document to ensure we have a mechanism similar to other Kenyans and don't discriminate on the basis of religion or region. Now a Kenya mwena uria wa comment section marakiaria uhoro wa finance bill makiuga Ruto must go, matienda kuigua uhoro uyu wa ifade, na ne gukorwo ngithoma comments ici cia Kenya mwena uria wa Facebook matagikorwo magitariria uria President William Ruto akimahinyiririe na fati gukorwo agithikiria Gen Z na atigane na uhoro wa maundu maifade mau matiragikorwo makimathumbura kwa ndagika ino. Hena Damaris Makenangala akauga, exactly, I am the one of those people that don't entertain anybody spreading their hate for my president to me. Na ugia ekoro akiandiko, the same way Ruto sponsored hate to Kikuyu against Uhuru is truly coming back to him, and come 2027 he'll see with his mouth while his eyes will be at Sugoi. Hena ugia ekoro akiandiko, what a flop that was. Thank God our country is peaceful. Wakitaka maandamano waende Uganda. Nogi haikoro akiandiko oyo ne waraikoro agikia mohoa wake noti wa muisoyo akauga, I haven't seen Kalonzo, Miguna, Karua, Eugene, Boniface Mwangi on the streets protesting, but they were busy pushing innocent kid to go for maandamano daily. Politics of interest is the biggest scam in this country. Innocent civilians are dying due to someone's selfish interest. Ugai koro hagituikiria muhwa wake wa muisoria tugukoro tukihiga naguo akaugo, they told us they are leaderless, partyless, tribeless and sponsorless. Now they are crying, oh Baba have betrayed us, oh DM is a low party, oh Baba has nothing to offer this country. Ruto tano tena. Huko nukwa mwangi wa mohoro gakongi kuhana gitio kinene ukongi subscribe thini wa YouTube channel ino itu.